Ruhonge rwa iganda ri rumwe rwa honge iri itigagirira bururi-ini wehanda kiutonga riu anyitite matiganite ruhonge-ini ruru ni mathiete na mbere guthonjera watho wa kuongerera igoti ria VAT hari maguta makiuga undu uyu riu werekeirie iganda mutondo-ini wa hathara na kuhingwo. Kuringana na murugamiriri wa uthuthuria ruhonge-ini rwa kuramata iganda bururi-ini KAM Wanjohi wa Muriithi, kurutithio wira kwa watho uyu ni undu gutigirira iganda ni cia kobobana guku bururi-ini naguo thogora wa indo ukongerereka o muthenya. Gitugi kiu kia manufacturing ni kihutitio muno na ungerora targets iria isetwo ni thirikari hari gitugi-ini kiu ni ati manufacturing sector ivatare kuongerera trilioni 1.2 hari economy. Nironi thitima ni rahambire maguta ni macio ni mahamba undu ucio ni ugutuma toge kuhit the targets iria iheanitwo. Wanjohi akagweta watho uyu ta muhinga munene uria ungiruta mayo hari gukinyaniria ituge inya cia thirikari kana Big 4 kimwe gia cio ari uthondeki wa indo. Ona tigituge gimwe kiratharario ni ituge ciothe to gutie gituge hau gitatumagira maguta no tugera specifically gituge kia manufacturing ni kirahutio muno tondu ungerora energy ira tutumagira in terms of electricity, in terms of fuel, in terms of clean energy, maundu macio mothe ni energy nyingi muno. Kuna bururi uratanyaga gukorwo kimathira ciringi tirilioni 1 kuma kuri iganda gukinyaniria mwaka wa 2022 undu uyu riu ukoneka uhana ta kiroto gitarauma. Tungithie na mbere na kwinyiriria mwene iganda ri uria uthia na mbere ni ati manufacturing pillar ukona ni atuika affected the kino manufacturing na contribute 8.4%. Nigetha tukinye 36% toru niyo target iria tuhetu ni thirikari by 2022 nigetha tukinye hau ni harereka maundu makomagirira makiria. Gukiri uguo riu ruhonge ruru ni rukaire mutongoria wa bururi kuingirira niguo guteithura mu Kenya kumana na guthie na mbere na kuhatiririka o makiria. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, editor kwa ni Bataru wa Mwangi.